Rea giti area githegi rutira 50 yaku ira uthiete ugathukuma na thakame yaku ingi gukora turi andu anini no ni turi muho ciaku 10 kinyeria ucio ungi ohoro nake mamu wanyita kanyamu gaka kumuthondekera handu agiikara na njira njegega we na ciana ciake nigetha ciana igakiona rumu ya gukoma na kena muthuri wake magakiona ha gukoma na handu mugeni agiuka agiikare na coke tukimwakire karumu kamwe ga gukirugagira tondu we ni arakaya ati ciana ciake riria ekuruga ni acirutaga nja ni undu wa ndogo tondu na kana kanini muno na riu kana kau twabara tukona na maitho no magithuke. Ciana ici imwe ni igithomaga ona githomo no kireme tondu matirahota guthoma na njira njega ni ndogo. Turakirire tureciria horo wa mutumia uyu agikara nyumba imwe na ciana ciake 5 ari na muthuri magoka andu 7 turona heritu ta mutumia agikarania rumu imwe na ciana ni tondu no ku ararugira no ku maundu mothe ukona uritu uria wihotari wona ngibatara atumia ni maundu maingi ona ngienda ringi gucenjia nguo no erire ciana ciambe ciume na nja. Niranjirire aria maranjitire maranjira ati ni marenda gwakira andu a nyumba ya mabati miena ona iguru no kwihoya gwakwa kwi muingi ni ati undu wothe ugikorwo wa wendi mwega etikire guka mucio na kindu giake giothe kiria angihota kumateithiriria na tonire ona rihoya riakwa kuri kinya bururi ingienda mundu wothe ungihutio ni riciria riri etikire kuingirira uthurie gibarua na nigwenda uteithio wa gwakirwo nyumba. Ciana ni 5 na yes nyumba ni rumu imwe tukomaga ciana imwe thi gikondoro-ini na ni ngagikoma uriri-ini. Mathina ni maiki tondu ndugagirwo kuo na ni squeezed sana tutihotaga guikara wega. Gia gikeno tondu ciana hindi iria irakoma hau thi ndingigia gikeno tondu hindi iria mbura iraura ni gukoragwo kwina heho riu at least huwezi kuwa na furaha kama venye watu wengine wana celebrate.